Finally, ndeto ciatiga akenya magegete mategwĩtĩkia nĩcirĩkĩtie kumbũka na gũtiga aingĩ megegeire thutha wa mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ũrĩ gatũ mũno Tony Young kũrekereria video marĩ out makuĩtwo nĩ mbarathi na Maureen Actress mũthekania ũrĩ gatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ na ndeto ya kũmakania ĩrĩ nĩ thutha wa Maureen Actress kũrekereria video yake akĩinĩra Tony Young nyĩmbo cia wendo kũgerera rũrenda-inĩ rwake rwa TikTok kũrĩa rĩu mafans a Tony Young na a Kenya matigĩtwo makĩũria hihi Maureen Actress nĩwe mwendwa wa Tony Young kana no ũrata makĩrĩ naguo, and these are some of the comments. Finally, you have met the love of your life. Tulia hapa sasa. Na niliona vile ulikuwa unamwangalia kule KICC Mugithi night. Hadi Tony Young akashai akiperform. Maureen anatuenjoy tu, hawana anything. Ni content tu anatengeneza. In addition to this, oho Tony Young na Maureen Actress nĩmetanĩire mũgithi mũnene mũno hamwe na Ndumo ĩrĩa ĩgakorwo Red Room Kilimani. Hamwe na arĩa magagĩkorwo makĩhumba ndumo ĩno riri nĩ Anita Waithaka wa Jane, Gaceni ka Mũgithi, DJ Dibul gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Mwena-inĩ wake Wanjiru wa Waya onake nĩatigĩte akenya megegeire mũno thutha wake kũrekereria video rũrenda-inĩ rwake rwa TikTok akĩinĩra MC Ngũgĩ wa Karanja aka Mama wa Mũrĩo kũrĩa aramũthiũrũrũkia ũũ wega marĩ na gĩkeno kĩingĩ kuma ngoro-inĩ. Ngũgĩ wa Karanja nĩonekete gũkena mũno na gũtiga mafans ake na ciũria nyingĩ. Ũũ nĩguo Wanjiru wa Waya na Ngũgĩ wa Karanja aka Mama wa Mũrĩo maracanjamũrire mafans ao a TikTok. Ngũkirĩrĩria ruo no hanini ndiganĩrwo nĩwe, wakorwo tiwe twarĩ tũtũranie wakwa no akangora, kũrĩ hingo kangĩthia ngerie gwĩciria nĩkũ ndakuonaga, na ndirĩ na ũru nĩngũkũhoera Ngai akũrathime, wendo hotaga nginya mũthamaki agũkĩrĩria gĩtĩ, na ndingĩruma Ngai nĩ ũndũ waku wĩ muoyo wĩgangare Wakaranja-rĩ. Yes. Yes, yes. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora mamio nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.